Maria tukuhaririirie Inoro hwaini. Thirikari kuga kwina bataraitha ya kuigana ya raithi guku bururi-ini. Ucio urekiri uguo ni oero ikinya. Kambuni ritiga gukuithio mahitia ma ngari imwe. Tondu ta thaici twina ngari kindu around 600 na ni irugamite wira. Ene ngari na aruti wira a kambuni ya ukui ya Supermetro gukaya ni kurugamio kwa wira. Kuma muthenya ucio twa maandamano ni matuhingeire mae na makiuga ati ni njira imwe ya gutwe discipline. Mundu warihaga ciringi 200 riu ariha 900, mundu warihaga ngiri ahuritwo times 3 ariha ngiri 3. Guti undu tungika tutari mae ni marengirwo tutitoikaraga uguo. Aikari na onjoria tauni ya Othaya gukaya ni wagi wa mae tauni-ini iyo. Na turamurika miaka iri ya wathani wa President Ruto, tuna rivoti uria akoretwo akiarira ndama ciake cia uteti. Ni mwihoko wakwa ni watinda thayu mwiroreri wa Inoro TV gunyitogeni thiini wa mutamburuko itu wa mohoro ma thaa imwe maria andikito a mohoro matinda magikumathira ni ngetika wa karura wa nyutu na kiomuthi mutauri na njira ya ciiko tiungi ni Tracy Wairimu. Na tukiambiriria ni ati kurumirira unyihu wa fataraitha uriogomeire arimi miena itiganite guothe bururi-ini, thirikari ni iranire kuihuria ithenya riri ria fataraitha ya kuigana. Ndumirire heanitwo ni Minister wa urimi Mutahi Kagwe, rivoti makiria Irina Waithira wa Duati. Kurumirira makaya ma arimi megie unyihu wa fataraitha makombe-ini ma honge cia irio nyumu, thirikari kuhitukira Ministry urimi irira telefoni Mutahi Kagwe ni irira arimi fataraitha ya kuigana makiria riri bure rathie na mbere na kura. Icokia riri riukanite thutha wa mateta ma arimi guthie thabari ndaya gwetha fataraitha na mbeu cia kuhanda, makiuga kaingi ni riria ciagaga, makiuga ni uigiririki wa thirikari gutigirira kwina irio cia kuigana guku bururi-ini, kuona thiku igiri hituku ni gukoretwo na mihinga ya kugwa kwa mitambo iria iratwarire arimi amwe kwaga fataraitha, no thirikari yugite ni thondekete mitambo eno. Nimetembea hapa karibu hii ni siku ya 3. Nimekuja nimeambiwa hakuna mbolea. Lakini sasa watu ni wengi, mbolea ni chache na wakati wa mvua ndio hii. Tafuta mbolea ya kupanda kama OCP, DAP, ile inaweza tumika wakati wa kupanda. Sasa ile iko sana saizi ile ni CN ya top dressing na hiyo ni bad. Ndumiriri ino irerekerirwo ni Minister wa urimi Mutahi Kagwe ateterithitie ati makombe ma honge cia irio nyumu mari maihuru kuma mweri wa 12 mwaka muhituku na mihuko makiria ma milioni 2.6 ni ikinyiria arimi niguo gutwarithia na mbere urimi wao makiria hindi ino ya mbura. Oho Kagwe ni erire arimi fataraitha ya kuigana gukinyiria kiumia turorete, kuona thirikari itanyite kurekereria makombe-ini maya mihuko makiria ma milioni 1. Ona kuri uu Mutahi Kagwe ni ahete arimi mukana wa gwithema na turiani mere marikite thuguri-ini ya wendia wa fataraitha itakinyanire ikiro, arimi makiurio magure fataraitha o nduka iria ciandikithitio kiwatho, kuona aria mekunyitwo na mahitia ma kwendia fataraitha itakinyanire ikiro ni mekwerwo makinya maruru ma kiwatho. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Waithira wa Duati. Na tugithina mbere ni ati thutha wa ruhonge rwa NTSA na maabitha a borithi a traffic kugathika mikana miritu kuri ngari cia ukui cia Supermetro, aruti wira na ene ngari ici ni mathiite na mbere na kumenereria itua riri. Maugite ni mahinyiriirio na marenda macokerio marua mao, kuona family nyingi ya aria marutaga wira ngari-ini ici ni marathi na mbere na kuhatiririka. Ikua wa Boshi ni gutuhaririirie rivoti ino. Thiko ya gatatu riu kuma ukui wa ngari cia Supermetro watunyukithio marua ma ukui ni ruhonge rwa ukui bururi-ini NTSA. Riu aria matungataga ngari-ini ici macakaite kuhinyiririo makiuga ni maragerera maundu maritu, kuona nginya family ciao ni ikuhuta thirikari yaga kumarumbuya. Ici kuringana uguo irugamite kuma riria cia rugamire o kuma iyo Friday nitumiite muno na family nyingi ni yumiite muno. Iho tugia guka ithuothe guku tondu ni undu utarariho no gwiciria muno ni bara turahurwo. Maugite mari na makiria ma ngari 600, matereba makiria ma 2,000
makaga 2,000 na makiria ma aruti wĩra angĩ 900 arĩa marutaga wĩra ngari-inĩ ici, makiuria thirikari kwaga kũherithia andũ aya othe nĩ ũndũ wa ihĩtia rĩa mũndũ ũmwe. Ehoya ngauga atĩrĩrĩ, ũcio ũrekire ũguo nĩ oerwo ikinya, no tũtikoerwo ikinya ithuothe. Kambuni rĩtiga gũkuithio mahĩtia ma ngari ĩmwe, tondũ thaa ici twĩna ngari kĩndũ around 600 na nĩ irũgamĩte wĩra, matereba twĩna 2,000. Success doesn't come easily, because when you are climbing, there are so many people who want to pull you back. Our chairman and our board and all our drivers, and together we are trying to work as a team. But you will find that people don't want us to work as a team. Oho makiuga marĩ na irathi iria makoretwo magĩthiĩ gũthoma nĩguo kũhotithia aruti a wĩra aya gũtungatĩra mũingĩ hatarĩ mũthutũkanio kana wagarari wa ihoto cia arĩa marakuo nĩ ngari ici. Wa metro nĩ ra comply mawatho marĩa NTSA ĩraugire. Ngari citũ mũthĩ ũcio ciothe cirikoni makĩria ngari 150 nigetha ciothe icekwo muthenya wa mũthĩ itigĩrwo nĩ ciacekwo, nigetha watho wa mbere ũcio rainagwo mũno wa kwĩra atĩ ngari citũ tuone nĩ twahũtũka. Mahinyĩrĩirie kuga thikũ icio ithatũ kuma marũgamio wĩra, athii nĩ mongereirwo marĩhi ma ngari, ũndũ ũrĩa ũtwarĩrĩirie athii gũteta kuona kũrĩ na moritũ mangĩ ma mũtũrĩre mamagomeire. Nĩ matũrore tũcoke wĩra, tondũ mothani thaa ici nginya athii aitũ nĩ maraumia, mararĩhio angĩ 150 200, ũguo rĩ tũrorei na mũtutige gũgũtumiza. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Nĩ ngatho Ikua wa Boshi. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ Othaya na mũkũrũ-inĩ Umwascom nĩ kanĩte kũrengera mũingĩ wa Othaya maĩ kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya wabici ciao kana ga kiumia gĩkĩ. Tharĩkĩra ĩrĩa icũngĩrĩirie hathara ya mamirioni ma mbeca, na tũrĩa Kamau wa Mwangi aratarĩria taũni ya Othaya ĩkoretwo ĩtarĩ na maĩ kwa ihinda rĩa thikũ 2 rĩu. Gatano na Jumamothi cia kiumia gĩkĩ, haha niho mũingĩ taũni-inĩ ya Othaya ũkoretwo ũgĩtaha maĩ ma mahũthĩro. Aikari magĩkũya nĩ kũrengwo marengeirwo maĩ nĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Umwasco kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya wabici ciayo thikũ 2 hĩtũku. Aikari magĩtetia nyongerera ya marĩhi ma maĩ. Thĩinĩ wa Othaya tũtegemeaga maĩ ma mũberethi, tũtikoragwo na matangi ma kũhota kũigĩra maĩ, koguo tũtirĩ ona itata, nĩ tũkoretwo tũkĩherithĩka mũno. Nĩ makoretwo marĩ na bei ĩrĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ mũndũ ũrĩa akoretwo akĩrĩha kuma ciringi 500 akoretwo akĩrĩha kuma 1,500. Ũguo maĩ makoretwo mahambĩte na maita 3. Nĩ ikinya aikari marekũya gũkorwo rĩrĩ ihera kũrĩo nĩ gũtabania gĩko kĩu, no Umwasco kũgera mũikarĩri gĩtĩ wayo Benjamin Maingĩ ĩkauga maĩ maragĩte taũni-inĩ no kũrũmĩrĩra gwatũka gwa itahĩro rĩmwe rĩrĩa rĩmatambagĩria maĩ mũthia ũcio wabici ciao ciatharĩkĩirwo. Maingĩ arauga itahĩro rĩu nĩ rĩrĩkĩtie gũthondekwo na maĩ nĩ macokereirie. Umwasco kuma mũthenya ũcio twauma maandamano nĩ matũhingĩire maĩ na makiuga atĩ nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũhe discipline. The main intake ĩtagwo Kĩhũri kuma o Abadeas rĩ ĩkĩgĩa na a major burst ĩtangĩthondeka na mũthenya ũmwe. We have dispatched emergency teams, rapid response kuma ira maraire kuo kinyo ũtukũ. Ngucanio ĩno yothe kiumana na nyongerera ya marĩhi ma maĩ kuma ciringi 30 nginyagia 90, ũndũ ũrĩa rĩu kambuni ĩno ĩrauga ũcũngĩrĩirio nĩ marĩhi matiganĩte ta bata wa kũnyihia ithenya rĩa gĩcunjĩ kĩa 40 kĩa andũ arĩa matakoragwo matambĩirio maĩ icigo-inĩ mbunge cia Othaya na mũkũrũ-inĩ, gĩcunjĩ kĩnya gĩa kĩgĩna kĩayo kũrĩ WASREB na bata wa kũrĩha rũni rwa ciringi birioni 2.3 ruoetwo mwaka-inĩ wa 2010 na rũrĩa rũbataire gũkorwo rũrĩkĩte kũrĩhwo thĩinĩ wa mĩaka 5 yũkĩte. Nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩha rĩ nĩ rũthiĩte rũka escalate to 2.3 billion shillings na ruo WASREB makafactor in. No na kũrĩ o ũguo Umwasco ĩrauga nĩ ĩrĩkĩtie kũnyihia marĩhi ma maĩ kuma ciringi 90 harĩ lita 1,000 cia maĩ nginyagia ciringi 70 kũrũmĩrĩra marũrũ marĩa makoretwo na mũingĩ na gũkinya gũcũngĩrĩria hathara wabici-inĩ ciao ya mamirioni ma mbeca. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Othaya, njĩta Kamau wa Mwangi.
Tugitigana na icio cia mai ni ati kanitha itiganite guku bururi-ini ithiete na mbere na kuruta ndumiriri na mikana ya kuima ateti ihinda ria kwaria uteti kigongona-ini. Archbishop wa kanitha wa CFF Harrison Ng'ang'a augite murugamo uyu wa kuima ateti aingi kanya ni tondu mahuthagira kigongona na njira iria itabatie. Wacuka wa Kiari niwe wina uhoro uyu makiria. Akiaria ari gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo igongona-ini ria kwamura Stephen Mwangi gutuika muthikabu, Archbishop wa kanitha wa CFF Harrison Ng'ang'a ni atariirie murugamo wa kanitha hoka ni kuhe ateti mweke wa kurunga ciigie uteti kanitha-ini, akiuga ni mugaru na mitaratara ya kanitha. Leu kwina democracy, leu thirikari ni ngaruruku ta tene uria gwathana kwa kiama kimwe, leu kuoguo kuri handu tangigiria mundu ati andu acio matikanoke kanitha, matikaneke ati ni magirirwo ni guka kanitha, no metikire hagie na muhaka wa maundu macio wa siasa na maundu ma kanitha. Tikaheagwo kigongona oro-ini ukonie uteti, iguo ni undu ingiunga mkono nigetha kanitha ucokera-ini haria wari. Yatiri bata uteti kanitha-ini, reka tu korni ni injiri rathi na mbere rekethie ri injiri no korwo ni uteti reka uteti tuhurire na kuunja. Hoka ni mendekithia mawatho wa kuramata makanitha, augite kanitha ndubatie gutwirwo cira ni mahitia ma mundu kiumbe, akiuga mendekithia maya ni marikitie kumathurima na oho kuneana mao maria maikarite mari na matanya mao na mathurimo na mahitukio ni mekumateithiriria hanene. Andu aria metagwo ma experts nigetha mona ni njega tumerute kwe public nigetha riu public participate. Thondekete wega uhoro wa regulations na tukahe ahunjia aria matari athomu chance ya kugea na kindu gitagwo occupation certificate na tukoria riu nginya thirikari imetikire. Uge wake ni unyititwo mbaru ni ahunjia ngathi itiganite kuma Kajiado ya Rugongo. No ni gwenda njire andu othe na nginya ona thirikari itu ati ti ahunjia othe matari ohokeku ni undu wa mundu mwe kwagana ri gutingituma andu othe matugwo ni aganu. Goko mendekithia mama watho makuramata kanitha magithiaga na mbere na kunyitithio thinga, mwena ungi kanitha ithiete na mbere na kwiruma kini ndigwitikira kigongona kuthika ari gitumiro kia ateti. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kajiado, Getika Wacuka wa Kiari. Ngatho Wacuka wa Kiari. Miaka 2.5 ya wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto, arimi a ng'ombe cia iria kuma kaunti ya Kiambu matiri makinyirwo ni indo iria mereirwo niguo kwarahura na kugacirithia urimi wa mahiu na thuguri ya iria. Thirikari yeranĩire guteithia arimi kuhanda mimera ĩrĩa ĩhũthĩkaga guthia irio cia mahiũ, kugũithia thogora wa mbegu nginyaniru cia ndume, kugacirithia watho wa kuhinga na kurehwo kwa iria rĩa mũtutu kuma nja wa bũrũri na kugathĩka mibango ya kũgũrũria urimi wa iria na thogora makiria. Tore mwandiki witu wa mohoro aratarĩria. Society cia arimi matura-ini nicio ikoretwo itongoretie hari gubanga na kurumbuyania na thogori ya iria, kuria hinya wao uhotete kurugamia kambuni iria itongoretie hari kuhehia, kumithia, kuoha na kuongerera riri iria kaunti-ini ya Kiambu. No board member ndangihota kuruta wira wiki, ni arabatara kunyitirirwo ni members aitu, ni arabatara kunyitirirwo ni thirikari, na ithuothe hamwe tungigia na roho wa teamwork wa unyitaniri ni tukuhota gwikira mbeca nyingi hari murimi wa iria. Arĩithia a ng'ombe cia iria makoretwo magitungumania hari guthondeka iria ng'ombe-ini ciao marĩ na matanya ma kũrĩendia na thogora mwega nĩguo ũrĩmi wao ũmagune, na ũguo kĩrĩgĩrĩro kĩao kĩarĩ thirikari nĩ ĩkũmanyita guoko na kũmateithia gũkinyanĩria matanya mao ma kũgĩa na umithio mũnene kumana na ũrĩmi wao. Kambeni-inĩ ciake President William Ruto arĩ na ciĩranĩro kĩondorita ciĩgiĩ ũrĩa ũrĩmi wa iria ũkwarahũrwo, kũrĩa eranĩire hamwe na mangĩ kunyitanira na arimi niguo mahote kurima mimera ya kuhotithia guthia irio cia mahiu nginyaniru na kuguithia thogora wa irio cia mahiu,
kugacirithia mbegu cia ndume niguo maciarithanie mori ingihotithia kuruta iria ringi, kuheana macini cia kuhehia na kuoha iria, na makiria ma mothe kugacirithia thogora wa iria na kuhinga miberethi ya kurehe iria kuma nja wa bururi niguo murimi wa guku bururi-ini agunike. Vile tulisema tunataka hawa dairy cooperatives tuanze kuhakikisha kwamba pesa inafika kwa mkulima, pesa isipotee hapa katikati. KCC tumesema kuanzia mwezi ujao, mwezi wa 7, mkulima lazima apate 50 shillings per liter. Tumekubaliana ya kwamba vile vile wakulima walipwe kwa muda. Mambo ya kungojea miezi 2, miezi 3, hiyo tumekataa. Pesa ya mkulima ilipwe vile mshahara inalipwa. Nyanagia hau twina miaka 2 na thogora ucio nduri wakinyanira. No twende kuria thirikari itu niki gwathire na mbere. Tondu ithuĩ thĩinĩ wa ũrĩmi-inĩ nĩ twĩrutanagiria twĩ ta arĩmi, twetereire o thirikari ikinyanĩrie ciugo ciayo, na kinyanagia umuthi tutire tuona ũrĩa matwĩrĩire. Kuona iganda ciao nĩ ciĩrũgamĩtie, kĩrĩa rĩu arĩmi aya marahoya thirikari no kũgũithĩrio magoti, kuhingĩrwo miberethi ya iria kuma nja ya bururi na guthĩrwo irio nginyanĩru cia mahiũ. Taxes iria ikoretwo kuo nĩ ikoretwo ikihatĩrĩria mũrĩmi, nĩ ikoretwo punitive, na nĩ ikwenda review nigetha mũrĩmi atige gũkĩhatĩrĩrĩka. Na tarĩu magoti marĩa tũkoretwo tũkĩrĩha nĩ ũndũ wa packaging materials. Uhoro ucio packaging materials ikoretwo thogora ũgĩcenjia o mũthenya nĩ ũndũ wa magoti. Oho, arĩmi marenda thirikari kugerera kũrĩ honge cia thũgũrĩ na biacara kwandandũra ndũnyũ ya iria na kuheana macini cia kĩrĩu iria ikuhotithia kũmithia iria nĩguo rĩgaikara thikũ nyingĩ na kũrĩhotithia gũkinyĩria thoko ya kũrĩa rĩrongoreirio. Tũgĩthondeka iria rĩtagwo tetrafino rĩrĩa rĩikaraga mĩeri 6. Uguo no tũhote kũgũrĩra iria arĩmi aingĩ na tũkarĩoha na tukahota kuriendia thutha wa hĩndĩ tukagura hĩndĩ ĩrĩa rĩrĩ ingĩ na tukahota kurioha na tukarionera thoko within that period of 6 months. Oho, harĩ arĩmi marenda thirikari gũkinyĩria thogora ũrĩa weranĩirwo wa ciringi 50 kwambata harĩ o lita ya iria, na oho maheo mbegũ nginyanĩru cia ndume nĩguo thengia wa kwendia iria makendia mori nĩguo makenere matunda ma thirikari ĩrĩa methurĩire. Uruti wa ng'ombe wa iria wĩna goro mũno, nĩ tondũ nĩgetha tũthondeke lita ĩmwe ya iria tũgakora ũhoro wa thogora wa kĩrĩa tũracihe wĩna goro mũno gũkĩra ũrĩa tũngĩenda. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho Charles Gĩkunga wa Kariũki, na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo, ĩrĩ nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ, na koguo ndũgathiĩ kũraya. Msimu huu wa Ramadhan, save pakubwa na Citizen Duka, the home of discounts. Pata tende 500 grams kwa shilingi 289 kutoka 375, 2 kgs basmati rice kwa 589 badala 746, 2 kg ya unga wa ngano kwa 149 kutoka 171, na 500 ml maziwa kwa shilingi 45 badala ya 49. Kununua bidhaa hizi, dial *487*5 hash, chagua bidhaa unayoitaka, lipa na uchukue bidhaa hizi kwenye Quickmart Supermarket karibu nawe na uenjoy kusave. Citizen Duka, the home of discount.
kiria toire werireirie gutuika kirio ikinya rimwe mbere guku Thika Institute of Business Studies. Menya maige megie hospitality na tourism ona kana ucenjie maundu na journalism. Thondeka rucio rwaku na kothi cia IT, business na engineering. Hinguka mwikira-ini waku wa maundu na fashion, interior design, hairdressing na beauty. Rehe ugaruruku na kothi ya social work, community health, driving na ingĩ nyingĩ. Intake ya April 2025 no irathie na mbere. Wiyandikithie o riu. Tips College, a highway to future success. Arume aya mohetwo guku ni ruciaro rwa ruci na mehaha. They are crying. Mwihoko wake wagitinirio. Ararengirwo maguru. Awezi toka, awezi enda hapo. Since I've been alone, when my body's been a mess, I miss your ginger hair and the Twarekanire wona gaka ukamenya ni top care yoka gutinangia haha nugamite ni mugunda mweru nyua twahingura guku Juja wa 595,000 only na kuo guku Joska Kagudo Road kuria tugutoboreire mai ma borehole turakwenderia 445,000 only. Naguo ohoro mwega ni ati wona wariha deposit tugagwitikiria gwaka hau icio ingi urihage wi gwaku. Migunda ino tukuirigeire wega na ikingi cia koroga na cio barabara cia thiini tugagutemera wega. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers first floor kana tuhurira thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni muci waku mwehokeku wa uigithia. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Tajirai niki kiuru ciana ciakwa. Mami Wanjiru ni aregete tuongerere mwana ungi. Ni aregete tugutue. Mami ni ndingiongerera mwana ungi twi kiubu. Ukwenda atia mwana wakwa? Agurire na njakire. Wakeigua morio. Na toburoti oyothe mami ndirenda kwa Amco Properties Limited. Ukagutware. Karibuni Amco. Asante. Aya metagwo Amco Properties Limited nio endia nguthi a migunda guku Gikuyu Ndeia. Buroti ciao ni kundu kwina rami, masukuru, internet na aikari. Ni mehokekete tondu ni maproducaga freehold titles, payment plan ya mieri 6 kana bank financing. Macerere offices ciao haria Gikambura kuria makoragwo na site visits ya o muthenya. Namba ciao cia thimu ni 0701 293 199. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 2.5 ya ũtongoria wake President William Ruto akoretwo metha-inĩ akĩarĩra ndama cia ũteti hakuhĩ o mũthenya okorwo ti o kiumia kana o mweri. Athathaũri a maũndũ ma ũteti maraiga atĩ ithingithia iria cikoretwo ikuo bũrũri-inĩ makĩria wonjori-inĩ mũtino ũkoretwo atĩ cirakorwo cigĩetherwo kĩhonia na njĩra ya ũteti. Wawerũ wa Nyambura nĩ aratũcorera mbica ya mwĩgarũrĩre wa ũteti bũrũri-inĩ rungu rwa President William Ruto. Agĩikarĩra gĩturwa gĩa president thutha wa kuoya mĩhĩtwa ya ũtungata, President William Samoei Ruto gwata bũrũri wothe nĩ wataũkĩirwo gĩthũngũri kĩrĩa kĩarĩ mbere yake.
nĩakoretwo oima gĩthurano-inĩ kĩarĩ na ũcindani wa gĩkĩro kĩa igũrũ na ahotire mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ Raila Odinga na kura 200,000 tu. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kiawara, tumejipanga hatujajipanga? Si tuko na chama hii ya wera ni wera, si tuko na mpango hii ya bottom up, tuko ready hatuko ready? Mwerekera-inĩ wa gĩthurano gĩkĩ, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ĩrĩa yatindĩkagĩrĩria Raila Odinga yacorete gĩũthi kĩayo ũndũ atĩ ĩngĩahotirwo nĩngĩakorirwo na ũingĩ wa namba mbunge-inĩ. Thutha wa gĩthurano, mathabu ũrĩa maikaire mwena wa Kenya Kwanza nĩguo warĩ na ũnyihu wa namba mbunge-inĩ na kĩbarũa kĩa mbere gĩa president kĩarĩ gũtharĩkĩra Azimio na akĩhota kũiguithia ciama karũndo cimũnyite mbaru na kũimbaimbia namba ya ambunge ake mbunge-inĩ. Chiforomodo. Yes. Asante sana. Afiro. Yes. Wewe kesi yako ni kubwa. Rĩrĩ rĩarĩ ikinya rĩa bata nĩguo kũhũthia mĩbango ya thirikari mbunge-inĩ. Kwa mũhiano, ihinda-inĩ rĩrĩ nĩrĩo erekeire kwamũra amemba a ndundu ya mamĩnĩsta na nĩabataraga namba cia kũmahĩtũkia. I, Wycliffe Musalia Mudavadi, arũga ngerwa ya mathabu ma mbunge, president amũrire ndundu ya mamĩnĩsta ĩrĩa yatuthũrire mawoni ngũrani ĩkĩonekana tarĩ yo ya gũtuga athiriti ake arĩa maregirwo nĩ mũingĩ gĩthurano-inĩ. Give President Ruto his skunk. Let us not interfere with it. We give it to him. He has asked for it. Let us give him his cabinet. We know he's going to run the government from State House. These are not people who can run a government. Apart from a few individuals who are not even more than 8, the rest are incompetent, unqualified, have integrity issues. Ona ndundu ya mamĩnĩsta taikarĩte thĩ wega, Raila Odinga agĩtongoria Azimio etirie mĩrũrũngano ya gũtetia thogora wa mũtũrĩre ĩrĩa na njĩra nene yathingithirie thirikari ya mĩeri 9. Gacumbĩrĩ ga thirikari karĩa gakoragwo kombĩtwo nĩ president na ndundu ya mamĩnĩsta gokagĩrĩrwo nĩ kuonania kwaga ũmenyo wa gũkũra bũrũri kuma mũtondo-inĩ wa mathirĩ, thogora wa mũtũrĩre na ungumania. Ona tirĩmwe president we mwenyewe anonania kwaga kũiganĩra gwake na ũtungata wa athuri na atumia arĩa ethurĩire. By constitution, you are supposed to advise me. Explain to me how you are going to advise me. Na riboti yo ya Dama Mishoro ĩrĩa Ruto akĩrĩ nayo ya kwarĩra kĩũteti tũkorwo tũkĩmĩamũkĩra wega na njĩra ndaya wona ciahanda wega thaa 3 na koguo kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Gĩkundi kĩa athomi na ataaramu a gĩthomo nĩ mamenereirie rĩendekithia rĩa thirikari rĩa gũtua mathomo ma mathabu ma wĩyenderi handũ mathomo nĩ arutwo othe mathukuru-inĩ. Athomi aya maugĩte gũtirĩ ũndũ ũrekwo ũtagekĩrwo mathabu-inĩ, ũguo kũhinyĩrĩria arutwo kũhĩmbĩria mathomo maya ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Athomi na ataaramu aya marahinyĩrĩria bata wa arutwo gwĩkĩrĩra mathomo ma science na mathabu, makiuga maya nĩ mathomo mateithagĩrĩria mawĩra-inĩ ma oro hamwe na maũndũ marĩa mekĩkaga oro mũthenya. Paul Wanjohi marĩ na ũrĩa warĩ speaker wa mbunge ya Nyandarua Ndegwa Wahome nĩ marutĩte thirikari mahĩtia nĩ rĩendekithia rĩa kuga arutwo no macagũre kwaga gwĩka mathabu mũtaratara-inĩ mwerũ wa mathomo ma CBC. Mathabu nĩmo maisha marĩa tũbatiĩ gũikara na tũtikamĩki mistake ta bũrũri kuga atĩ mathabu matuo optional. Na pathi ya maisha ma hau kabere nĩ atĩ no mũka tũkorwo na science na technology na engineering na mathabu. No tũũrie thirikari ĩcirie ũndũ ũcio na njĩra ndikarĩkĩru makĩria ĩtue mathabu no mũhaka mekwo. Marĩtie marĩ thukuru-inĩ wa Nyahururu Boys hĩndĩ ya mĩhang'o ya kwarĩria arutwo na kũmatara igũrũ rĩgiĩ bata wa gwĩkĩrĩra mathomo na gũcagũra kothi ngũrani mathomo-inĩ ma igũrũ. Gĩkĩ nĩ kĩgomano gĩtabanĩtio nĩ arutwo a tene arĩa manathomera thukuru ũyũ. Ciana iria ciũkĩte thutha witũ na magatugoka tukamarĩria nĩ mathiĩte na mbere improve harĩ KCSE performance. Twendaga tugoka tukaria na ciana ici cikona mũndũ ũyũ agerire Nyahururu na nĩ athiĩte na kũu nja na ageka maũndũ manene nĩguo nao merirĩrie gwĩka ũndũ ta ũcio. Nĩ makoretwo magĩũka
komiriria ciana kinyona iria ciraigua ni iracoka thi muno ikaremwo ni gwika wega makoretwo magiciukiria na guciariria muno na gucionia njira ya mathomo iria njega. Ngiribota Inoro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Tukiri hau ha githomo ni ati ona thutha wa thirikari kuhitukira ministry ya githomo kugacirithia thukuru cia kothi cia moko bururi-ini na njira ya macini cia guthomithia na kuhura arutwo njeki na kigina, andu ethi matiri mariyukia kothi cia moko uria kwagiriire. Na tore Victor Kinothia aratariria thirikari yathite arutani anene othe kugia na giikaro na maabitha a wathani wa matura niguo kwarira mitaratara ya gutigira andu ethi aria maraikara micii gutari undu mareka ni mambiriria kothi ici. Thirikari ikoretwo ikigacirithia thukuru ciothe cia kothi cia moko guku bururi-ini na njira ya kugura macini cia guthoma na kuhura arutwo njeki na kigina gia kumahotithia guthoma. No na kuri uguo andu ethi aingi matire marahimbiria kothi ici iria nyingi ciacio cioyagwo kahinda ka mieri 3 tu. Tondu twina ciana nyingi muno iria irarikia form 4 na iria ingi ikarikia class 8 na ciana icio tucionaga irio matura-ini cikarite o uguo. IT ndungi compare na white collar jobs tondu at the moment wathoma kothi ino yetagwo IT waikara haha thi we wa kanyakanya uguo no $1. Na niguo gutigirira arutwo aria marikitie form 4 na maraikara micii matari undu mareka ni maingira thukuru-ini ici, thirikari yathite arutani anene acio gutabania micemanio na maabitha matura. Na gitumi kia njike kothi ino nyendete beauty na no ndiyandike wira. Thukuru-ini wa kothi cia moko wa kigumo ni kumwe kuri na macini cia goro na cia kiriu, na kuringana na murutani munene guku kuri na unyihu wa arutwo aria marathomera kuo kothi itiganite ni matariirie bata wacio na uria ikumaguna miturire-ini. Njikaga kothi ino ya automotive and mechanical engineering na ni korete kiguciriria ni kuona andu aingi ni mena thina wa guthondeka ngari. Andu ethi meritwo wega wa kothi ici mundu to nginya andikwo wira wa ofisi indi ugi uria umaga naguo thukuru-ini ici gutura ariagira. Mwana uyu weka kothi ya technical tondu ni iria tureta ati aroka akagain skill na koguo mwana ucio angikorwo ni wa thitima kana ni wa mai kana ni kosi iria yothe aguthura undu ucio wona arutwo thiini wa thukuru ino itu nduri hindi ukauma meciria-ini make. Gukiri uguo aciari aria mena ciana itari undu ireka micii-ini marorio macirekererie niguo ikamathe ugi handu ha guikara micii. Ngiribotera Inoro TV kuma Kigumo kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Na riboti yo ya Victor Kinothia ni tukomba kuhumuka nayo ni turacoka tucokererie ndugathi kuraya. Jumuisha na Shabiki.X and nyakua a share of 2 million in cash. My name is Hope Ligami na nimetoka Ruaraka. What I do for a living is that I'm a business person. Nilijua Shabiki kitambo, that is through a friend, and then sasa kanionyesha how they go about. This is not my first win. Nimekuwa nikiwin tuseme small prizes. The 250,000 chiefly nitatumia kuboost my biz. I'll also continue some stored projects zenye nilikuwa nazo nyumbani. To the ladies, I can also tell them it's not just something that only men can do. It's something for everyone. Jumuisha na Shabiki.X, not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428.
Fetch Organics, maguta maria matheretie makiri ma ngothi kumana na thundo, munyegerera, dark spot, ona mathina mangi ma njuĩrĩ ta kwaga gũkũra. Rĩu nĩ makinyĩte Mwea Kirinyaga County, MTC Building First Floor, kũng'ethera Nice Digital City. Nakuo Eldoret nĩ Quickmart First Floor. Cera duka-inĩ ici kana ũhũre thimũ. Nairobi marĩ Ospa Mall, First Floor Shop F12, na Naikuru nĩ Baraka Plaza First Floor, Shop F2. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0769 507 696 kana 0740 157 504. Fetch Organics, ũkatũthondeke ngothi. Muthenya wa kerĩ tariki 25 wetatu mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ, makĩnyita ũgeni Charles Nyandia, CEO wa Naivera Holdings Limited, agĩtũtarĩria makĩria ũrĩa ũngĩgwatĩra ũigithia wa nyũmba na bei bacĩrĩre ya gũkomborithia Nairobi na ĩkũrehagĩre mbeca mũico wa mweri. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Namba 10 namba 13 kabisa. Gĩtũngũrũ kĩoyaga ihinda rĩigana atĩa kuma kĩahandwo nginya rĩrĩa gĩkambia kũgethwo? Mĩeri 4. Mĩeri 4 nginya mĩeri 6. Nĩ amenya tũmũre irũhĩ nĩ tĩri ũrĩkũ mwega wa gũkũria itũngũrũ gũkũ bũrũri-inĩ? Red soil. Red soil. Kwegera mahoya ma cũcũ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *812*789#. Tukiingira iharo-inĩ nĩ atĩ timu ya Ngeretha rungu rwa coach mwerũ Thomas Tuchel nĩ ĩranjĩrĩirie kambeini ya gwetha tigiti wa World Cup rungu rwa kũgũtha na kũhota Albania na bao 2-0. Muragiri wa Arsenal Miles Lewis ũrĩa ũrathakire Ngeretha ngucanio yake ya mbere nĩ ũraheire the Three Lions